mundu roraga uria ungi either ni mundu murwaru meciria kana ni mundu wi under influence ya kindu ahuthirite gigathukia meciria make. Under normal circumstances ni tuwe muoyo ni kindu githeru. Life is sacred. Na muoyo wa mundu ti wa ngoko ati uguthinja gokirie. Yes. Tondu Ngai atuheire indu icio turithagie turiage. Muoyo wa mundu ni mutheru. Thakame ya mundu ni theru. Nikio nginya na mundu uria wa mbere waitirwo thakame witagwo Hafidhi tuturaga twaragio horo wa nginya riu tondu thakame ya mundu ni theru. Nikio ici ari news. Mundu uragite uria ungi ni news tondu under normal circumstances tutithia tukiuraganaga. Na riu ri tata ni ungiathikiriirie rugano ta ru rungihandikire ni tuge ta Naikuru mirimwe tano ri ni gungiatuika kuria ni kuo mundu oragirwo ini Fidel zema na rugano rungi tha emwe rwa mundu ningi uroragirwo kuria Naikuru itura mu biashara kuria raneti tura ria ndege na hindi yo ararumiririo ngiuroragitwo ro riu Fidel zino anathomete father uroragirwo wa igwa miti no anathomete rungi rwa father uroragirwo iyo kuria mwena wa Elgeyo Marakwet. Yes. Na ri ngathiti-ini ng'ano icio we titarumo nikio ndakwira atiriri. Yes. Mweri uyu wetano ri tuitaga the month of mental health. Turagia uhoro wa ugima mwega wa meciria. Na ndakwira mwarimu mucwe njuragano icio uraigua ti undu wa kawaida. Under normal circumstances tutiukiraga uguo koraga mundu. Ona ngoko icio turithagia ri nduoyaga uri o uguo koyo koraga. Umiraga na mubango tondu urenda kumiria. No riu hari gukinya hau ri gukinya andu uguo maroraga na mwarimu mucwe ri ni gukuonia level ya mental health iria ikuo. Andu kuhuthira indo njuru iria ithukagia meciria githukia tombo indo iria ithukagia meciria. Na ni ndirona level ya thirikari kwa gukua muturire wa andu in a very serious way. Tondu tariu andu acio oraganire aingi ona ringi ni gutumwo kana ringi angi ni mundu akauga uyu kuhana itacio amabatha acio eri kana uria biashara ringi hi no njuge korwo andu ni manyitagwo watuika woragana na ni wa convictwo ni woragana ri hari njera yoragani manyani ikundu ati ungiuma ta uria waigua andu mohagwo manyani ya mau no ukonire miruthi iria itagwo the man eaters of Savo ndungiuma kuu njera yao mwanya no mundu akoerwo ngwire mwarimu mucwe. Yes. Ihera inene ri ritingigiria andu kuragana. Riria mundu aroragana ni akoragwo oi maundu maria me thutha wake ati no ohwo maisha ona no ohwo kinyonga. No riu ni tuyatiri no hakinya hau ha kuragana ri ona taru ucio wakura mundu na mwikiri maria mairi no igona ta amuhitha kundu kunene. You see, muragani ni akoragwo amenyete maundu maria me mbere yake mwarimu mucwe. Nikio ndakwira under normal circumstances ri tigane ta cio rauga moraganaga under revenge ri angi ni kibiashara tondu ni urandugirie wakigwa mundu uroragirwo ri andu acio mundu ucio muragani ni oi ati ona thutha wa kuraga mundu tari thayo angigia naguo. Na oraga ni ingi mwarimu mucwe angi ni gutwiritio gukamenyo aingi macoka gucommit suicide. Woragire mundu wi murakaru ukahuntwo ni kiundu kiu mundu ucio akomania na kuono nake uturo nduri na bata akaigwo nake akagira uturo wake bata. Inooro shesheni hakuhe nawe.